ni mwandiki munini wa munene wa rutira a muingi odo mwana mwandiki munene thini wa ndudu ya ministers. Ugo ni kuga ni mwandiki mukaru thini wa wabici ya muthamaki kana ugithie kuria wabici nene ya bururi Kennedy Kihara ni ukumukora kuo. Akoretwo thirikari ni miaka mingi ni mundu utaukirwo ni maundu ma wathani, utongoria ona uteti. Kiurio giothe ungikorwo wina kio anjiraga gutire kiuria tacokagia ni gioke namba SMS ni 22488. Kennedy Kihara geithika muno my friend na karibu sana Inooro TV. Thengi muno bwana Kamau Neguo na ni ngojie na kugeithia roririo the TV ya Inooro na gimere ni ngenete muno ni gukorwo haha na ni tukwaraniria maundu maria ugitanyite twaranirie neguo na maundu maria tukuhota gutheria ni tuguthereria muingi wa Kenya na muno muno erori a Inooro na ni wandu wa gitaru giki gitu gia gatagati. Gucokeria ngatho itana kuria kiuria njike undu itekaga gucokeria ngatho tondu wa riri tondu ndirero ni wateithirie cukuru wa Njombe Njombe High School ira Kennedy Kihara ngatho ni ateithirie tukiona kanyamu kega karia gakuriti itura riri ritu na agiteithirie nginya Gatunguru Health Center mugeithie muno na waitura ritu cietagwo Kibeti-ini wa kuria Murang'a. Yes. Ni horo wa ma ni chairman wa board ya Njombe High School board of management na nituteithĩtio muno ni thirikari thĩinĩ wa thukuru ĩyo. Mwaka ũcio ũrarĩho nĩ twaheirwo mirioni 22 ni thirikari ya Mũgathe Uhuru wa Kenyatta. President Mwenyewe nĩ atuheire nuthu mirioni mbeca ciake na tũgĩcoka tũkĩheo computer 25 nĩ ministry na tũgĩcoka tũkĩenjerwo borehole nĩ ministry ya maĩ na nĩ tũrekĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Thibitarĩ ũcio wa Gatunguru warĩ mũkwamu miaka mingi muno makiria ba miaka 6 no nie na arata akwa tukimiukiria na turacoka turaheo uteithio munene muno ni Safaricom riu ni turarutire ni turakire thibitari ya mirioni 22 itura riu ya Gatunguru na ni health center itagwo level 3 ina maternity atumia ni marahero ciana kuo na mweri ucio rariho wa Januari ni twari kuo na muthuri ugwitwo Michael Joseph wa Safaricom na muthuri ugwitwo Nicholas Ng'ang'a na tumucakaithie ni aratire mutumia wake pole sana na tugithie tukinengera thibitari iyo kuri county government ya Murang'a na riu ni thibitari irakihuthika na ndirateithika neguo riu maundu macio ni twikaga ona turi office na nikio ringi ona ringi andu matwira ndi turaria maundu ma mukarigo ru weri no kiri oragia no wina kibande ri no ri kuri waciarirwo na kwi maundu ngota guteithia ri riko tutiateithirie thibitari iyo ri ndingiriho neguo na andu acio matingirona hakuherwo ndawa. Thengio ni ndakena ni kuigua guo nikio ndagwa nyambe gucokeria ngatho icio tondu ni ndona iri message ya mwanya muno ona ndirio beba wa board ya thukuru ngina etagwo Uhuru Kenyatta Secondary School Njombe the chairman no Uhuru Kenyatta Secondary School kuria Ruiru ni member wa board na no turateithia muno nigetha ciana citu igithoma. Good, tutanaingira thini wa maundu ma ukuria nigoda kuria tondu we ukiri kuria wabici ya mutongoria wa bururi na ukiri munini wa mwandiki munene wa ndudu ya ministers na nyonaga security ikoragwo moko-ini manyu hihi mwifangite atia maundu megie ugitiri mwaka uyu wa githurano siasa ni ciuko nyingi muno emotions ni gukorwo ciri kuo cia andu magicindana atumia ni meko makirugama anake ni mekurugama athuri ni mekurugama ni mwako ri kugituhe ta a Kenya uhoro wigi mibango ya ugitiri mahindini maya ma campaigns. Thank you Kamau. Mbere nyambe njire eroreri aitu ati ithuĩ ni turi na kamiti twathondekire na kamiti iyo muikariri gete wayo ni Chief Justice Lady Justice Martha Koome na kamiti iyo ina honge ciothe cia thirikari na gitumi kinene gia guthondeka kamiti iyo ri ni ati ona kwina IBC niyo ikithagia githurano na niyo na githungu itagwo Election Management Body na iri gatiba-ini niyo ucio ni wira wao no githurano ki maundu maingi muno githurano ni kiri ugitiri muingi muno kibataraga nigetha we wika mauri woima gwaku ri nginya haria urathi guikiria kura ri uthii wina thayu waikia kura yaku ri tukagirio ni mundu wikia we wenda guikia
no coke wainuka gwaku inuke na thayo na maimirira moimari gutigoke mundu ningi wa kwira ni maumirire ora tutekwendaga maumirire anga no cindire kogu hari ugitiri handu hau ri he mundu wa bata muno he mundu witagwo muigi wa kigenda tondu na kio githurano ni kihotera mbeca nyingi muno na kama udie thiini wa wira uria ndutite wa thirikari miaka mingi muno miaka 38 he hindi ndari CEO wa IBC ndio ndugu yetagwo IIEC ndio twathondekire twina Isakasa na aria twari nao ndio twathondekire kundu kuu ona maundu maria mareka riu ni ithuĩ twamarire muthingi githurano nikibataranaga mbeca nyingi muno na riu koguo mwena wa security wiho he mwena ucio wa mbeca nigetha mbeca cikorwo iriho hari maundu mangi mendekaga na tariu ni twendaga gukorwo hamwe na igoti tondu niwe mundu angia kuiganira na muimerera ma igoti yaku akakiuga ndanaiganira kuri ona andu angi mabatarikaga ona andu acio mararuga maiti hari handu turi kinya thutha wa mweri umwe kana iri twanjie kamiti tagwa assumption of the office of the president committee muikariri wayo wa gitini mundu wetagwo munene wa ruto ya muingi mundu Mr Joseph Kinyua na kamete ori itwaranaga na githurano kuma riria andu acio matwara maratathi nginya riria gukehitithio president mweru mauna wira kuhitithia president wayo maundu macio mothe ni mabange na ithuĩ ta thirikari ni twendete muno kuhakikisha ati haki yaku ya gucagura mundu uria urenda ni arorwo wega muno na githurano ri kionanie wendi wa muingi koguo nikio turakirora uhoro wa thayu tukarora uhoro ucio wa kunyitanira na honge ciothe ona kundu kuu ni ukuririkana twari kuo na IBC no uhoro uria wakiha muno ni ati ni meyeheririe makiuga ni ta turenda kuingirira wira wao tukigirwo ru kuingirira mundu uraguthaitira ri uramwira ni araingirira niki tondu riri gutiri thigari cie rungu rwa IBC thigari ciothe iri rungu rwa Inspector General na niguo kamahe thigari riu angikorwo muraikara thi mubange githurano na kugaire wira waku nake wake mureke ruto no ararega guka niki no ni makiyeheririe na ithu tukiuga na meyeherie tuguthio na mbere tondu wira uria tuhetwo ni muingi ni wa kurora thayo wa bururi ukuria bururi na kurora ihoto cia umundu thegio bona kera kana ho anjiriri merio ya thirikari hii na mibango ya gukogoga githurano tondu murakira IBC okay no ni wataririo wega muno wira wa IBC ni uriku na wira wa thirikari ni uriku no ni kwata gukira ati ta mibango ya kuya githurano maundu ma muthemba uci bwana Kamau githurano gigekwo mweri 9 wa kanana niguo mundu rongiuga githurano gikaiywo riu ri gitigarite mieri 6 ri ucio ni mundu ni ngicirio taramenya uria aroiga tondu ona tutiu no karugama tondu matire baragicokia baratathi makiuga ni ndi karugama kana ni karugama giturwa kenda kaundu karia gekigite no aruti wira muingi maratigire wira mweri wa Januari kuringana na watho riu ni ngeciria kuu no kwaria maundu matari kiene na matiagirire tondu gutiri wagagu agirire kurehwo mwaka wa githurano no ngiririkana ni ati ithuĩ ta bururi ni tuteaga mbeca nyingi muno mwaka wa githurano ona economy ndikuraga uria ikuraga miaka iri ingi na mieri iyo imwe niwe cogagira economy kwaga gwika wega tondu economy ni yendaga kundu gutari na wagagu na kundu gutari na miario ya kumakia ituanda na ikagura andu manyihanyihie ta haya thegio no wacokia wega thegio muno koguo mundu othe uretha giti handu akorwo na mwihoko ati ni muhe ugitiri ni thirikari we muthuri we mwanake we mutumia thirikari ndi ku entertain gahiha na njukaniriro muno kwanza atumia tondu atumia ringi na ringi ni monagirwo ni andu aria maracindana nao arume koguo ni twendaga muno kumarora nigetha mutumia uria we na kioneki kiu gia gutongoria ri akihe mweke wake niguo ni thegio muno by the way ni andu mayaga wira wanyu muno uria mutwarithagia maundu kuria Harambee House hindi no president etana kuria Sagana mucemanio wa gatatu wa Sagana nderoreire muthenya mugima na ndarora ni ndonaga uria Kennedy Kihara raini yake hau thutha wa muthamaki ngona muthuri
ugwitwa wakahio kiaria na gikuyu agitariria maundu ngona we ureka uguo kainia mutu uguo kauga neguo ni watikanire maundu macio ni maya me Mount Kenya mekitwo ni thirikari ya Jubilee megutuguna atia tondu gwitikania ni witikanĩtie namo na meho uria mutungigune kuria tungiteithika uria itura riri ricenjetie tondu ndonaga ugitikia ni horo wa bade ndetikirie tondu ona ndumiriri iyo twagithondekete ta ofici no tugigicagura mundu gwitwo Andrew Akahiu niwe munene wa Presidential Delivery Unit ameheane ari we na kiuria kiria twacokagia ri no kiturathi na mbere gucokia muthi na gwenda gwiciria ni kuhe mweke wa gutaratariria wega tariria ithuĩ kiuria twacokagia na kiuria gĩkĩ nĩ rĩrĩ rĩrĩa twathurirwo thirikari ĩno itũ yathurirwo mwaka wa 2013 na ĩgĩcoka ĩgĩthurwo rĩa kerĩ mwaka wa 2017 nĩkĩ yeranĩire na kĩndũ kĩu yeranĩire rĩ tondũ nĩ twakĩrĩ kuona no twakĩiguire rĩ nĩ yekire he handũ heragwo atĩrĩrĩ inyuĩ Jubilee nĩ mwatwehereire mwathire ku na nĩ twendaga kũmera kũrĩa twathire tondu ngĩririkana ũrĩa President Uhuru wa Kenyatta atwĩrire rĩ atwĩrire twambe tũrute wĩra twarĩkia kũruta wĩra tuthiĩ tũcoke nĩ tũgacoka hĩndĩ ĩyo tũtirakinya na ithuĩ tũrarĩ wĩra-inĩ na niĩ no nyende ndagĩka cigana ũna ngwĩre na nĩkĩo ona ndoka na maratathi maya nĩguo ta rĩu rĩ kwa mũhano rĩ ithuĩ tũngĩkwĩra kũrĩa tũrarĩ rĩ harĩa tumĩte na kũrĩa tumĩte rĩ no nyanjie gũkwĩra na ũhoro wa mabarabara na ngũthomere kaunti citũ kaunti ya Tharaka Nithi Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari ya Jubilee ĩgĩthurwo mwaka wa 2013 rĩ yarĩ na bara kilomita 46 umuthi ũyũ rĩ bara iria ndĩku na iria ciĩ hakuhĩ kũrĩka rĩ nĩ kilomita 239 kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ kwarĩ na bara cia rami 154 154 kilometers yes iria cirĩ complete or near complete na gĩthũngũ nĩ kilomita 669 iria cia Tharaka Nithi ndinaririkana gũkwĩra hau rĩ he kĩndũ gĩtagwo percentage growth cikũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 420 harĩ igana 420%. Ici cia Kĩrĩnyaga ikũrĩte na 336%. Nyandarũa rĩ kwarĩ na kilomita 206 cia rami umuthi ũyũ rĩ kwĩna kilomita 626 tabati hanini turari uhoro wa kilomita iria ciatigirwo thirikari ya President Kibaki rĩu President Uhuru harĩa ereire na harĩa akinyĩte na harĩa rĩ haya kũrĩa Murang'a kwanyu ĩrĩ kwarĩ na kilomita 442 umuthi rĩ thikĩrĩria wega kwĩna kilomita 214 cikũrĩte na 175%. Na ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩ haha nĩ twaragia ũhoro wa bara ngakwĩra ithuĩ twĩ twana rĩ ũngĩumire Murang'a taũni ũke Keno hatiarĩ bara yahukĩte ũguo ya rami aca umuthi rĩrĩa njĩrĩga kũgera bara ĩyo na ngĩrora wega na kinyi mũno gũtirĩ bara ĩitĩrĩire either mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ĩitĩrĩire bara ya kuma Keno nginya Murang'a te ya rami na nĩ waigua ciumĩte 442 igoka 1214 Embu na nĩ ndĩrenda mũno andũ a Embu mathikĩrĩrie tondũ Embu nĩ tũraigua ta mangĩkorwo hihi makĩona ta kwao tũtakĩte bara mecokagia no nĩ ndĩrenda kũmaririkania hĩndĩ ĩyo 2013 marĩ na kilomita 168 umuthi mena kilomita 405 percentage growth 141%. Meru
Nero kuria bari na kilomita 380 ombonde mena 894 growth 135%. Kiambu 957 2013 na cia Kiambu rĩngĩ nĩ cionekaga ta irĩ nyingĩ tondũ bara iria cithiĩte mwena wa Rift Valley ikĩgereta Kiambu iria ithiĩte mwena wa Mount Kenya Nyeri na kũrĩa igerete Kiambu na bypass nĩ imwe ikĩrĩ mwena ũyũ wa Kiambu koguo kuma 957 cigoka 2165 hiyo nĩ growth yake 126%. Laikipia 165 niguo ciarĩ rĩu nĩ 324 324 gũkũ kwarĩ tũnini nĩ Laikipia nĩ ũndũ ũrĩa gũikaire rĩ nĩ gũkoragwo ona andũ matarĩ aingĩ ndũkũrika hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kwaria nawe nĩ ndakwĩra nĩkuo ndarĩ koguo Laikipia nĩ nene mũno na nĩ ĩrĩ tũndũ tũngĩ twa kwaga thayũ na andũ ti aingĩ no ikũrĩte mũno tondũ ciaumĩte 165 cigoka 324 322 ciongereka kwĩ magana igana rĩa 59 97%. Yes. Nakuru rĩ Nakuru County kũu hahanaga atĩa 686 686 cigoka 1,191 koguo ciongererekete na kilomita 500 74% growth. Rĩu gĩthikĩrĩrie harĩa ndeto irĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩkĩ gĩtagwo Mount Kenya na thikĩrĩrie itũ matũthikĩrĩrie wega mũno tondũ mũndũ tũtirenda kwaria ũguo maũndũ atĩ mawoni tũrenda kwaria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kwarĩ kilomita 3,000 cia 730 rĩu kwĩna 9,000 cia 283 ndĩku kana irarĩkĩrĩra ci hakuhĩ kũrĩka na ndĩku ciongererekeite na 5,000 na 502 149%. Tuge atĩrĩrĩ ũtongoria mũnene mũno wa bũrũri ũyũ GDP ya bũrũri ũyũ ikoragwo haha Mount Kenya. Economy ya Mount Kenya ĩngĩcokanĩrĩrio nĩ namba 13 economy cia Africa. Na menya Africa ĩrĩ mabũrũri 50 na maigana na merĩ mana gwĩciria nĩ kũrĩ kũndũ gũtamenyekana kana nĩ nako ndoni namba 13 iyo nĩ economy ya Mount Kenya harĩa andũ arĩa maragia rũrũ tũraria andũ arĩa mothe maratwĩrorera harĩa marĩ ucoke uririkane atĩrĩrĩ igoti rĩrĩa rĩoyagwo gũkũ gwitũ nĩrĩo rĩkũragia nginya kũrĩa kũngĩ na nĩkĩo ũiguaga ithuĩ ũteti witũ mũnene mũno rĩ ti ũteti wa kũheo nĩkĩo ũigua ithuĩ twĩkaga ĩrĩa ĩtagwo production politics ti ũteti wa kũheo Mũgĩkũyũ endaga gwakĩrwo bara Mũgĩkũyũ endaga gwakĩrwo ndũnyũ Mũgĩkũyũ endaga gwakĩrwo ndemu Mũgĩkũyũ endaga heo thayũ athereme na ndĩngĩaria Mũgĩkũyũ ndaria Mũgĩkũyũ Mũembu Mũmĩrũ koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga maũndũ macio ma politics of production kwĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ ũrĩa kũhana riũa na mathĩna maingĩ na kĩ makoragwo na politics of distribution na nĩkĩo igua ona makĩaria ũhoro wa magavana nao makĩaria maragia tũtirehe mbeca ti njũku mbeca nĩ njerũ mbeca itirĩ iroka mbeca kĩ tondũ nĩ agweterera matwarĩrwo rĩu ithuĩ nĩ twendete mũno haha harĩa haraima kĩndũ hathondekwo wega nĩguo kĩndũ kĩu kiume kĩongerereke na gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩngĩkũra gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩtarakũra na ndũkanariganĩrwo na thikĩrĩria itũ matikanariganĩrwo aya no marĩ mau aya no marũire wĩyathi wa bũrũri aya no maitire thakame na wĩyathi nĩo moĩ bata waguo na tũkĩrũĩra wĩyathi tũigaga atĩa tũigaga kĩ? Tĩri na mĩgũnda tĩri
tĩri na mĩgũnda tĩri na wĩyathi mũhano bwana Kamau na thikĩrĩria rĩ no nyende gũkũhe tu mũhano wa bara ĩtagwo Eastern Bypass ĩno ya kuma Ruai kuma Ruai ĩgoka nginya Ruiru harĩa njera harĩa Kamakis harĩa ha gavana wa Ngogoyo gavana wa Ngogoyo tũgĩkoragwo nake mũthenya wa kiumia rĩ na ithuĩ tũkĩrĩ athuri tũtingĩkĩgirio ũgĩtembea kiumia gũkĩona athuri arĩa angĩ rĩ ũrĩa bũrũri waikaire ũngĩrora rĩ Eastern Bypass umenye kũndũ kũu kwarĩ rũriĩ bara ĩyo ĩgĩakwo hau 2007 hau ũguo nĩ ndĩraika nĩguo yakagwo ũmũthĩ ũyũ kuma Ruiru gũthiĩ nginya Ruai mwena ũyũ no nĩ gwake mũthuri mũrata wakwa njĩraga atĩrĩrĩ kagũnda agũrire ĩka 700,000 hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2008 mwaka wa 2021 arendirie milioni 42 kuma 700,000 nginya 42 million cio ndakarĩa thĩna rĩngĩ harĩ ũngĩ hau arendirie milioni 35 gwĩcia nĩ ũndũ wa covid rĩ mbei nĩ he hĩndĩ iracokire na thĩ hanini kũrĩ ciambire icio andũ acio othe rĩ ũmonaga hau rĩ nĩkĩ kĩamarehire nĩ bara ĩyo nĩ bara nĩyo ta wĩcirie ũhoro wa bara ya rĩrĩ ĩno imĩte kwa haraka magumu kwa haraka injinia Njabi nginya Karau yahingũrire bũrũri mũnene mũno waru karati iria kĩra kĩndũ nginya mĩgũnda ĩyo ĩkĩgĩa bei njega mũno value ĩgĩthiĩ igũrũ harĩa athuri arata kwa harĩa Rironi ũngĩthiĩ korwo nĩ gwacenjirie nĩ ũndũ wa bara ĩyo no rĩrĩ to bara tũgĩakĩte na nĩkĩo ngwĩrire ũmũthĩ tũterete biũ na andũ matũthikĩrĩrie tũkĩaria ũhoro mwandĩke ta rĩu kũrĩ ũndũ ũrekĩkire andũ aingĩ mũno matekuona kana makĩonaga makĩenda gũtua matirona atĩ nĩ tũrahingũrire reri yahingũrwo mĩaka hakuhĩ 40 mĩthiru ya kuma Nairobi nginya Nyeri tambe rũgame hanini tu nĩ ndandĩka reri Nairobi na Nyuki na igereire Nyeri tondũ he mũndũ wecokia oria Nyeri ĩha barabara-inĩ Nyeri tũtinagweta tũrũgire marehete thĩna mũno Nyeri rĩ sorry anga nĩ kĩrĩa ti kwaga ũndũ ũtekĩtwo kuo Nyeri bara kwarĩ na kilomita 528 rĩu kwĩna ngiri na 556 iria ciongererekete nĩ 1,028 ĩyo nĩ growth ya 195%. Haya nĩguo hanini tu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 haya rĩu tokereri ĩno rauma Nairobi ĩkũgera Nyeri ĩyo no amenya nĩ rĩagerete yauma haha Nairobi gĩtigĩrĩ kĩgereire Ruiru ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ Thĩka ĩgathiĩ ũguo ĩkagera harĩa Mũrang'a wa Njie ĩgaikũrũka ũguo nginya kũrĩa Karatina nginya mwena wa Nanyuki na nĩkĩo Nanyuki etagwo mũico wa reri ta njĩra mĩaka ĩrĩa reri ĩyo ĩtahũthĩkĩte no mene president Mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa yaheirwo bei nĩ ministry akĩrora bei yake ũrĩa mbeca iria ikũhũthĩka na ĩtagwo meter gauge railway ĩno ĩngĩ nĩ standard gauge meter gauge rĩ nĩ reri ya mita ĩmwe standard gauge nĩ ĩno rĩu ĩkoragwo na makũmbĩ manene nĩ ũndũ wa gũgĩtegera na nĩkĩo twakire njerũ ya kuma Mombasa nginya Naivasha ĩno nĩ president oigire bara ĩyo ĩthondekwo nĩ jeshi na niĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo hau ndĩrĩ yahũthĩrire ũrĩa ministry oigaga no ũrĩa yahũthĩrire hita kuota kana hau na ũmũthĩ ũyũ reri ĩyo ĩrakua maguta ma ngari betũ
lita milioni na ngiri magana matatu o muthenya kuma hindi o mweri riu kiuria kimwe andu matireyuria ri korwo maguta macio matirakuo na reri ri mangirakuo na bara na wanona rori icio nĩ kũritũha ithiaga ikenja mũtaro bara gĩkona ũrĩa harĩa magũrũ mageraga no reri tondũ nĩ cuma rĩ nĩguo ĩreka atĩa reri ĩyo ngĩririkana rĩrĩa twarĩ anini rĩrĩa yahũthĩkaga nĩ yarehaga ng'ombe cia kuma Isiolo nĩ yarehaga makara ma kuma nakũu nĩ yarehaga ngano kuma kũrĩa Timau nĩ yarehaga indo macani kuma Nyĩrĩ na kũu kũngĩ reri ĩyo nĩ ndĩku ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ andũ aitũ ĩragwo yarĩ iria yakua SGR ĩkauma Mombatha ĩgathiĩ kũ Naivasha kũu nĩ kwao ĩrĩa ĩngĩ ĩkaima Nairobi na Nyuki ona tĩrauma Nairobi nginya Isiolo Nairobi na Nyuki kũu nĩ kwao nĩ megũtwĩra aya kũu nĩ kwao Kamau tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi na nĩ ũndũ ũrĩa rĩera rĩthiĩte rĩcenjetie rĩ nĩ arakinya handũ mbura ya kĩmera ĩkaga na irio ikanyiha koguo rĩ nĩ kwendekana rĩu twanjie kũrĩma na maĩ ma gũitĩrĩria President nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Mwea irrigation scheme makĩria ma ĩka 10,000 cia mũcere na aracoka aratũhe watho araiga mũcere ũrĩagwo nĩ njeci ũrĩagwo njehera ũgũragĩrwo kũu ariga hĩndĩ ĩrĩa arĩirie Mombatha ĩyo maũndũ macio timwarĩrie na kwĩna mĩbango ĩyo ya gũitĩrĩria irio maĩ tarĩu kũrĩa Nyĩrĩ rĩ kũrĩ na project ĩretwo Gura Ũgaciko mwena wa Nyĩrĩ Meru rĩ kwĩna ya kũrĩa ngwĩciria kũu nĩ Ũgĩkũyũ Mĩtũngũ kũrĩa kumaga matunda mega mũno ima ngũbũ ũrorete tũrathiĩ na Tharaka thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ gitũ rĩ nĩ twakĩte ndemu ici itarĩ nene mũno 14,000 kamwe no nĩ tũcokete tũgaka rĩrĩ ndemu nene mũno tarĩu okorwo kũrĩ andũ mena bahati nene biũ nĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩũndũ wa na ndemu ĩtagwo Thiba he mũndũ wanjĩrire haha atĩ kaiyũra thutha wa mĩaka 10 atĩ koguo nĩ nene mũno haya Kiambu Karimĩnũ ũmenye Karimĩnũ mathĩna ma Nairobi iratuĩka kũmanina mothe nĩ rĩrĩ nene kũrĩa Gatũndũ North haya wathiĩ Mũrang'a rĩ kwĩna ĩno ĩretwo Kĩgoro dam treatment plant ĩyo nĩ ya gũthambia maĩ Ũthaya ĩrĩ o kuo Ol Kalou wĩna water project Mũrang'a kwĩ kũndũ kũrĩa kũmũ mũno na kũrĩa Kĩanda ũrorete Ikamba Ithanga nakuo kwĩna water project na Meru nakuo kwĩna water project ya gũthambia maĩ Meru taũni sewage na ũmenye kũringana na World Bank na andũ arĩa maroraga mĩikarĩre ya andũ gũtuĩkaga gũtirĩ kĩndũ kĩonanagia ũthii wa na mbere ta sewage ũmenye ũtenda sewage ndũngĩaka nyũmba ya ngoroba ndũngĩgĩaka kĩoro kĩa irima ngoroba ya kerĩ kana ya gatatũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũhote gwaka nyũmba cia ngoroba rĩ nĩ sewage tarĩu haha haitũ Rũirũ rĩ hena project nene mũno ya sewage na Gĩthũrai rĩu no kũnyitithania manyitanĩra sewage haya no okorwo kwĩ wĩra tũrutĩte mũnene mũno nĩ wĩra wa mathibitarĩ tarĩu Kenyatta University Teaching and Referral Hospital ĩno ĩrĩ haha Northern Bypass kuma Kahawa West ũgĩthiĩ Rũirũ thibitarĩ ĩyo ĩna macini itarĩ kũndũ kũngĩ ĩrĩ Africa tondũ ona ĩrĩa ĩ South Africa ndĩkinyanĩirie hau ndĩkĩgwĩka ĩgwĩka ũguo maũndũ marĩa mangĩ mothe ĩgĩkaga nĩ kũgiria andũ arĩa aitũ marathiaga India tondũ rĩu marathiaga kũhũrwo x-ray ĩtagwo PET scan rĩu ĩrĩ hau haya kũrĩa Nyĩrĩ rĩ kwĩna thibitarĩ ĩtagwo Dedan Kimathi
cancer center then cancer center na no ni undu wa bataraitha na maundu bangi cancer ni nyingi muno gitaru gĩgatagati he mĩrimũ ĩrĩ tũhotaga muno ithuĩ kwanza Gĩkũyũ cancer na sukari diabetes rĩu kwĩna ĩyo uthaya kwĩna thibitarĩ ĩtagwo level 6 level 6 nĩ kuga nĩ thibitarĩ ĩnyitanĩte ĩiganaine na Kenyatta thibitarĩ haya wathiĩ kũrĩa Gatũndũ rĩ thibitarĩ ĩyo nayo nĩ ũrĩa igana rĩu na ingĩ nyingĩ mũno na ici rĩu nĩ iria nene no igua niĩ na andũ a itũra ritũ nĩ tũrakire thibitarĩ ĩtagwo health center milioni 20 na ici thaka mũno nĩ ndirikanire kũrehe rĩu ndakũrĩ ingĩ kũrĩ tũmũtũmũ na no ĩrakũra na iria ingĩ ona kũrĩa kwa Nyandarua injinia na no ĩragĩakirwo rĩu icio nĩ thibitarĩ haya ngoda twambe tũrũgamire hau ha thibitarĩ tũikĩrie nĩgetha twacokereria ũtwĩre hau hangĩ ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ bwana Kĩhara kwĩragwo gũtirĩ wĩra mũrute nĩkĩ hihi tondũ nĩ kwĩragwo atĩ gũtirĩ wĩra mũrute ũcokerie mũndũ wĩ kũrĩa Naikuru kĩũria mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ etagwo Mbũgua kuma Solai Naikuru nĩguo thirikari ya Jubilee rungu rwa President Uhuru Kenyatta nĩ ĩrutĩte wĩra no harĩa Uhuru aratũroria rĩ nĩho kũringana na Mbũgua arauga hena thĩna maũndũ macio merĩ twacokereria nake Maina wakĩhia njĩra atĩrĩrĩ ũguo werwo nĩma bypass ĩtakĩtwo mĩgũnda ĩka ĩmwe yendagio 200,000 rũriĩ-inĩ rũu Kennedy Kĩhara kwĩra mwaka wa 2000 ũmũthĩ ũyũ mũgũnda ũcio mũndũ arendia mirioni 150 tũikĩrie twacokereria tũkorwo maũndũ macio twĩna Kennedy Kĩhara na wakuma wabici ya mũthamaki na nĩwe mũnini wa mwandĩki mũnene wa ndundu ya ministers na okire kwaria ma ĩrĩa tũraga Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthii kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na akaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiukie ugoce uthadaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center ũkĩenda gũtuĩka njorũ ya macini nene kana heavy machineries ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru rũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Ainoro TV nĩndamũgeithia inyuothe hama rĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Wambui wa Karanja na rĩtwa rĩa ũini nĩ wa Njenga. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwakwa hihinya *860*414# ririkana Ainoro TV nĩguo mũciĩ wa aini othe na Ngai amũrathime. tumia kanua kwĩrĩrithia gũthiĩ gũteithia ũndũ ndũgũthiĩ o makĩndora ũguo marona kairĩtu kahoreri na kega mũno nĩ mahĩtĩtie ndihana ũguo Wangirithi nĩndirĩ kĩndũ onake ũguo ũronire ndoka hwaĩ ndirĩ mbeca ndirĩ onake
Thengio mũno itwĩre raini na thĩinĩ wa studio tuna Kennedy Kĩhara wa kuma wabici ya mũthamaki wa bũrũri na nĩwe mwandĩki mũnini wa mwandĩki mũnene wa ndudu ya ministers. Koguo Kennedy Kĩhara gũkũ twĩna thirikari na thengio mũno bwana Kĩhara nĩ gũka na gwĩtĩkĩra kũria ciũria na kwaria ũhoreire, tondũ nĩwe mũndũ wĩna thirikari kana mũndũ wĩ thirikari-inĩ no ende kwaria na kĩrĩa nowe ũratarĩria maũndũ ũhoreire, na nĩngwenda ũtarĩrie macio mangĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtaiguire cigĩtarĩrio kũrĩa Sagana. Rĩu tũkĩhĩtũkĩra harĩ kĩndũ twĩkĩte na kĩndũ kĩu nĩ thitima. Thitima thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ nĩ tuongereire andũ angĩ milioni 2.5 mĩciĩ 2.5 million